Bũrũri wa Kenya nĩ ũrerahĩra ũgaacĩru wa ũrĩmi wa macani thutha wa thirikari kũrekereria riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ bũrũri wĩmathĩire ciringi mbirioni 215.21 mwaka-inĩ wa 2024 thutha wa kwendia macani thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na thoko cia nja, mbeca iria ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 9% ũkĩringithania na mbeca iria bũrũri wathũkũmire mwaka-inĩ wa 2023 kũhĩtũkĩra wendia wa macani. Harĩ kĩgĩna kĩu, ciringi mbirioni 181.69 ciumĩte kuma kũrĩ wendia wa macani thoko-inĩ cia nja thutha wa bũrũri kwendia kiro mirioni 594.5 gĩbũgũ cia macani mwaka-inĩ wa 2024, ithabu rĩkĩonania atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩongererekete na ciringi mbirioni 1.21 ũkĩringithania na kĩgĩna kĩrĩa bũrũri wamũkĩrire kuma kũrĩ thoko cia nja mwaka-inĩ wa 2023. Namo mabũrũri marĩa magũraga macani kuma gũkũ bũrũri-inĩ rĩu makinyĩte mabũrũri 96. Bũrũri wa Pakistan ũgĩtongoria harĩ thoko cia nja iria iragũrire macani kuma gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene, ikĩgũra macani kiro mirioni 203.27, kiro iria irũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 34.7% gĩa kiro ciothe cia macani iria irendirio kũrĩ thoko cia nja. Ũũ nĩ kuuga atĩ bũrũri wa Pakistan ũrareheire bũrũri wa Kenya kĩmanjĩka gĩa ciringi mbirioni 70 mwaka-inĩ wa 2024. Mamwe ma mabũrũri mangĩ marĩa maragũrire macani kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ta bũrũri wa Egypt ũrĩa ũragũrire kiro mirioni 86.9 gĩbũgũ na ciringi mbirioni 23.9. Bũrũri wa United Kingdom ũragũra kiro mirioni 57.4 na ciringi mbirioni 16.99. Bũrũri wa United Arab Emirates naguo ũragũra kiro mirioni 30.5 gĩbũgũ na ciringi mbirioni 10.27. Gũkũ bũrũri wa Russia ũkĩgũra kiro mirioni 28.6 cia macani na ciringi mbirioni 7.4. Kuongerereka kwa magetha ma macani kuma mĩgũnda-inĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire hanene harĩ ũgaacĩru wa wendia wa macani mwaka-inĩ wa 2024, kuona magetha macio marongererekire na kiro mirioni 28.21 kuma mwaka-inĩ wa 2023 na gũkinyĩria kiro mirioni 598.7 cia macani. Wadrometa wa Al Hakim, Inoro TV.